Aramati a kigina kia Uwezo macakaite ni muigana munini wa ikundi cia atumia na andu ethi aria mariyumirie kuhoya uteithio wa kigina giki ona gutuika kuri ona ikundi cigunikite makiria na kio. Oyai mbeca ici ciekuo na itire nginya na noi okai moe inywe moe muthie mwere aria angi undu ungi ngumuthaitha thiini wa Kipipiri Youth Fund ndiroywo na ciana citu cia anake na iretu ne waya meguku magithiururuka. Kuratuika guoya uria maigucokia kigina giki umanite na moritu maria magomeire matura maingi, mathina maria maumanite na wagi wa mbeca, kuhaguka kwa utonga wa bururi, oro hamwe na kwaga thoko njega ya maciaro mao ma migunda, na uguo ikundi nyingi ikaremwo ni kuoya ngombo ici. Nejo ya tumia moire bia gugiuka kia gasi makiremwo ni kuriha ginya tugombe twao tukagirwo twi hamwe. Leo kaguoya kau ndirona nikareherire guku gwitu Kipipiri na atumia ni muramenyire ati gutire uthii wa na mbere ungiuka mutoe maroni twi hamwe. Twambiririe na gukombanira ingi tugakora ni ukombeire mundu kuri nginya morire no na mora nacio tutigana kuigwa tugwagwite tondu sofa kuri amwaitu morire na mbia icio iria twambiririe iria twatwikite agucokaniria tukamakombera makiura nacio ta 20,000 no tutikuite ngoro na nituheanite mbeca nyingi guku na mugakorwo muriega ona korwo aria twaheire mbere kuri matekite wega tondu twina milioni ta 13 nguru tarikangite kana milioni ta 13 itarihitwo. Mbeca icio ikwamitie wira muingi muno iragiria tukuhe mbeca makiria ugathii na mbere na kwigirira murigo tukaga gutwarithia uria tungienda. Gukiri uguo abunge aya ni moriti ikundi ici kwaga gwitigira na mugaru na uguo manyitane kuringana na uria moyaine na kumaniriria niguo kuhota kugunika na kigina giki. Uguo waka haho kauga mimi ni shujaa ndiroka kuheo karoni nigetha hote kuongerera ng'ombe yakwa nigetha hote kurima wega nigetha hote kuiga wa family yakwa wega na ngakena ni uhoro ucio. Youth Fund ningi ndajiriirie ndi Minister of Finance ko ni ndimiwi na gitumi kiria twanjagiriria Youth Fund niguo twikire Women Fund icoke giuka kiongererwo Uwezo Fund ni tondu twamenyete youth na atumia gutire taito ndiko na muthuri wathie thegi wathie kuria ni urenda gukomberwo mbeca ukerwo rehe taito. Mubunge wa Kipipiri uria noe mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi augite kigina giki kirutitwo ni thirikari nene kuhura njeki arimi na onjoria anini niguo mahote gwitiria moritu maria mamagomeire. Uhuru ndiye mwana mwendete mbeca ici iria cieho ena bilioni 353 cia World Bank cia guteithia youth, hena bilioni ingi cia guteithia the micro and small enterprises etu biashara tunini na mbeca icio citayari cieho. Oho akihurira ndebe mendikithia magucenjia watho rungu rwa riboti ya BBI augite itanya ria thirikari ni gutigirira ati kigina kiria githukagirwo ikundi cia muingi ni kiongerereka na oho gutigirira ati ni giekirwo watho-ini iri ta njira ya gukigitira. President Uhuru arakirire uguo aroiga atiriri andu akwari ngamatigatia ni tuongerere ithabu riu rioke 35 hari igana mbeca icio ciukage mashinani. Ikundi imwe iria ihuritwo njeki ni cionanitie gikeno kiao makiuga ni gikuimbaimbia mihuko yao itemi-ini ria gukinyaniria cioneki ciao. Twina mbia ni tuigite nginya mbia bengi uno cio turenda tuthie twikuritie na njira ya muthemba ucio nigetha ithuothe tuhinge. Ni tugurite broti 4 already riu na tondu twi member 14 turenda ikinyanire broti 14 nigetha tuhote kugayana hau niho tukinyite ihinda riri mundu agie na gake. Ni kurima turimaga waru na tukiona wega twapurai kuri Uwezo Fund niguo tuone twabambatire gukorwo tukirima waru
na tugie na handu hanene tondu haria turarima ri no kamugunda kani riu turenda tugie na mugunda munene tukuhota kurima waru nyingi niguo tugakiona ona ithuĩ kindu gia gututeithia. Ngiribotera Inooro TV kuma Miharatĩ Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.